Inoro TV na gwirire nitukorwo tugiri mwena uri ungi wa studio kuria waweru wanya wageshitayo mwamonireko wageshitayo mwamonireko gaine mwega atoma tomone gaine mwega atoma tomone mugakatoyo mwamonireko mugakatoyo mwamonireko gaine mwega atoma tomone gaine mwega atoma tomone twere tendo mwamonireko Mwamyanireko gaine mwega atoma tomone gaine mwega atoma tomone nakuotagaka mwamonireko nakuotagaka mwamonireko gaine mwega atoma tomone. We love you so much Wangeshi. No surprise. This is such a surprise. Gwe hariria kwira mwiroreri uhoro wakwa wa guthie gwetha miaramano cihanda thaa ithatu no ndrona arata kwothe aria turutaga nao wira haha ni moka na koguo nio mekunjira kiria mare tondu nie ngugite ngumera ni ndirathie kana gwira mwirore ni ndirathie gwetha miaramano cihanda thaa ithatu wakarura niwe woka na uhoro ugithi gwetha miaramano no tundu menya kiwi murata wa andu aingi na nitukwendete muno makiria na tuna ithu tutingieterera no nginya tuke tukwira nitukwendete muno management yothe munene witu Njogu na andiki yothe a mohoro. We appreciate you, we love you, ni ukoretwo wimo witu na nitukwendete muno makiria. Thank you so much. Na keki ino ri uthiage na irathimi citu na wangi kuri ukuthi na tondu no turicemanagia tutire kunene igura twirite no turicemanagia utware ngeithi citu na umere ni tukwendete muno makumenyerere uria tukoretwo tugikumenyerera. Thank you mono. Thank you muno nene njui andu ni metereire nginya kiririmbe ngatho cia mwanya ni uguo mwoka kunyonia wendo ni ngukorwo ngiaraniria na mwiroreri cihanda thaa ithatu ngikurehera mohoro na ningi ngikugira kwa heri tondu ni ndiragithie gwetha miaramano handu hangi no kwa ihinda riri ngorwo ngithi mwena uri ungi wa studio kuria waweru wa Nyamburari athi na mbere na kiririmbe na ithu tuthi na mbere na gwika atia kuria keki. Thank you muno waweru wa Nyambura. Thank you muno Wini Wangeshi wa Muriuki ani mari tugweterera thaa ithatu nigetha utugire uhoro ani ngatho ni tondu wa thabari ria tutirithanetie nawe hamwe ya kiririmbi ngatho cia mwanya ukoretwo wi mundu fantastic kurutithania wira nake nawe muthikiririe na mwiroreri wa Inoro TV nigia kinya kihinda gia kiririmbi ngatho cia mwanya nigwitikira kunyitanira na ithu hwaini wa muthi turathurima mwaka wa 2024 umuthi ni tariki 8 mweri wa Dithemba ni maundu maingi mahanikite mwaka uyu no wicirie ni turugite mwaka no tutire turauruga twina thikũ ingi 23 na guthurima maundu maria makoretwo magithie na mbere mwaka uyu ndina gitio muno nginyita ogeni mũmbunge wa Gĩbĩbĩri na niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika wa Njiko wa Mũhĩa twina wakiri wa president ndagĩtarĩ Adrian Kamotho na wakiri wa Rigathĩ Gachagua Ndegwa Njirũ niturigereire gukorwo tukinyita ogeni ihinda ritari kuraya senator wa county ya Naikuru Tabitha Karanja nigetha tuithiranie ndereti ya muthenya wa umuthi mbere ya turikite ndereti-ini ndenda twambe tuthikiririe ciugo iria iragemirie nyumba cia mohoro kiumia giki na ni president emwena wa Gĩcũa-inĩ. Kuna pepo chafu ya upingamizi. Pinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what gain do you make, do you get
when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaka kwa airport hata siku moja. Gitari, niki kirakaritie client uguo? Acha ti murakaru. No kwaria raria uria kuri kuringana na maundu maria makoretwo magithie na mbere. Ni ui hindi ria muungano wa Kenya Kwanza wekaga campaign ni waheanire manifesto ukiana plan ya maundu maria uratanya gukinyaniria. Na riu maundu macio mari hamwe na kugaciria uhoro wa urimi agriculture, uhoro wa kugaciria maundu ma housing kuringana na kikatiba article 43, hari uhoro wa universal health, ugima wa mwiri ugacirio, andu mone mieke ya wira na economy improve. Riu maundu macio nimo akoretwo agithingata. Riu agithingata maundu macio, riu we kundu kurakinya andu makaheana criticism itari legitimate, itari based on facts, na itaratwarana maundu uria marathi. Riu niguo arakiuga atiriri, mundu agiko ni kuuga uria gutariri auge maundu matari hori, mundu ucio nawe ungitua ku explain ri to kiura ni pepo Ndegwa. Yes. Wi mo wale makoretwo magibinga miradi eno ne pepo. Niĩ ngwĩciria nĩ niĩ ndĩgĩtongoretie pepo namba 1. Ndakiona nĩ wareta pepo mwenzangu wĩtagwo Mheshimiwa Kipeperi na Wakenya wa pepo wenzangu na arĩa marathikĩrĩria tabarĩra ndamũgeithie mũno. Ngwenda kuga mundu ũyũ ararita mundu ũraumwo nĩ ũgo wakiri. Okay. Ndĩkĩethe ciugo njega njuge atĩrĩrĩ. Mundu ũyũ ndaramenya ũrĩa arauga. Na kile kimurakarĩtie ni ati ti andu maravinga mirandi. People have rejected him. Problem ile twino ni ati andu ni kumureject na ni kumutiganiria maramutiganiria. Kinigo kiramurakaria. Ningi agacoka ageciria ati bururi uri ni wakinyire gatiba tuturagina gatiba tuturagana watho tondu Mr William Ruto ni atwikire president. Gatiba gaituka atwira goboro wigie accountability na transparency. Oboro wigie weigiririku na gwikaga maundu utheri-ini utekubithania ngungo. Kire kirarakari ni ati kwina andu marathi makiuragia ciuria ureka uu niki. Na kiu niki boto gitu kia kidemokrasia kuthikuria mundu ureka uyu niki utaturitie tondu bururi uti wake ni bururi witu. Mwesh. Thengiu muno waweru wa Nyambura. Na ni ndona ni wajiga na mawakiri meri na no twirigiriire Senator Tabitha ni egugikinya nigetha tugitwarithie ndereti no umuthi ndatinda kanitha wa PCA kuria Muiki ni tugutwarite Mheshimiwa Rigathi na ta mutugo wa PCA wa mutaratara wa kiririmbi ni kwamba kurehe ngu na koguo ndakurehera ngu cia kibeberi kuma itura ria Wendani kuma itura ria kwa ria Kamahia athuri aku na atumia maranjirie ngugeithie muno. Asante. Na ngigiuka ndereti-ini no njuge a Kenya ni arakaru na ti kufinga marafinga mitaratara ya thirikari iria turi kuringana na fulani iyo ndagitari arerethera yerirwo ni kuona marona thirikari itaramathikiriria itaramaigua haria mareuga ni horu okorwo ni ta SHA moiga SHA ndiraruta makerwo kia hinya ni iraruta na waweru ni ngoretwo ona radio-ini ya Inoro ngiuga nie mwenyewe ndimutinie ngiri 32 cia SHA hatire kihoto ndinio na bado ndwarire mundu ngiri 20 athi thibitari tondu athi arathi agetio cash. Kesi iria twina cio ti imwe tigire ni kesi nyingi cia andu marathi thibitari makaga gutiritwo kana kuheo utungata ni tondu SHA iyo ni irathi gakwama haha na haha na riu andu magakirakara na thirikari ndiagiriire gwita andu ngoma ati tondu ni maramira SHA ndiraruta wira magire kurora haria itararuta mathondeke. Thirikari ndiagire kwira andu matire mathi airport ta gwitu gita bushi ona tutingikorwo tukibatara airport muno ta barabara mangikorwo makirora priority na koguo Wanjiku wa Kenya kiria arona ni ati thirikari itu ndirarora priority ndiramuthikiriria riu okorwo ni to muthi ni ng'ombe irenda guthecwo cindano
o riria Wanjikũ ena mathina ma githomo mwana wa university kwoguo tukiuge handu ha thirikari gwita andu ngoma yagirire ithikiririe haria harerwo SHA ndiraruta ithondeke nehe andu mwihoko no riria rera andu SHA ni iraruta kia hinya university mutaratara uni uraruta kia hinya bara iria twamwiriire magatua ta matatwiriire na ni matwiriire bara cia mau na matirathondeka tuoria makauga no turabinga Adani iyo iretereire America bururi wa America Trump akaje kana uge Adani ni muici nigetha tukaje o president mwenyewe arakanja Adani ninge mwenyewe agathi akarakara akauga ati ni turakena ninge Adani yakanjo nowe wakanja tondu wakiri wake haha ndagitari frustration ya president iroimako hau ha Adani Jambe jugia tiriri president wa muthikiriria nima is a frustrated man frustration cia kiroimako the president is not frustrated Okay. He's not a frustrated man no ti Sorry frustration that uria kuri ni atiriri president ri ni express taga mu ni aragia ono ndo tarathio wega ri no reke tondu dina ko dina ko reke ndagitari akiaria president ri akoga bunge ni ndakanja Adani we horera ni ukuhera kamwe kega ni ku execute ni ndorio kiuria aya ni ku execute point iyo ni ku execute iyo reke ndagitari arikie reke ndagitari arikie ndagitari jugia atiriri president ri oguo ndakwira ri ni aragia ono ndu tarathio wega ona ngiuka ha oneka ondu tarathio wega no egukwira akoragwo ngoro theru ro safi akaria iguru rienda kuhaguka riaguke riuke ricoke haria regereire riu akiuga atiriri kwi maundu makoretwo magithie na mbere marekwo ni thirikari including maundu macio magwetwo ni muheshimiwa wa Kipipiri na by the way muheshimiwa ari muruto wakwa ndi muthomithitie university so ni part ya my intellectual capital koguo kuroneka taka muruto abitukire mwarimu koguo ri maundu macio arauga ndia muthomithitie uguo no ni ukire kuyagi auge ni atia njugi atiriri riu tu digital age maundu ni ma technology no na guthomithagia riu tuthie na mbere tuthie atiriri ni agweta uhoro wa barabara cia mau barabara cia mau ri president ni arenda cia kuirike no riu ri kwina cira wiku uhanditwo wahandirwo mwaka ukiambiriria na wambite ugatwaro tribunal iretagwo National Environment Tribunal ikirugamia waki wa bara iyo cira wa makou ri ukihandwo cira ungi Nyeri Environment and Land Court na thiino cira ucio ndiramenya wega tondu ndirarugamirira senator wa Nyandarua Methu ni fifth interested party cira-ini ucio urugamitie barabara ya mau koguo ri reke ndagitari arikie reke ndagitari wakiri cira-ini ucio wakiri mhesh reke ndagitari arikie reke ndagitari arikie reke ndagitari arikie no ndaga miss reke arikie tukure cira-ini ucio nie ndi cira-ini ucio na ndakwira uria ndirarugamirira fifth interested party ni senator John Methu cira we Environment and Land Court kuria Nyeri barabara iyo ni ndugamie gwako tuoka maundu maya mangi turerwo ri ni haragia na information distortion maheni outright na maheni macio ri nimo mararehe thina magatuma mu Kenya ya kuinform ni ari horo wa ng'ombe guthecwo cindano vaccination tukerwo ni ng'ombe irenda guthecwo ati ni undu wa undu uria mareciririo tari waho but thirikari ino ni yaheanire promise ya kugaciria urimi wa crops na wa nyamu animal farming livestock farming riu ri uria tukoretwo tugika livestock farming itu ri ndikoretwo igithie wega tondu oko ni ta ng'ombe citu ri citira meet requirements iria ingibatarania kono tu gwika mass production ya livestock itiheo thi na ng'ombe icio ci ndwaru kwi mirimu ikoragwo thiini wa riera-ini vectors riu ri thuthikiriria ngwire riu ri wire andu aya atiriri umuthi nie ndi mugeni nduka gukuri ita ria mbere riu eko ni megukiuga mugeni amba akanyitwo riu no muthi ndikuga ni mekwaria kegwete ka undu ndikie reke na second oko ni horo wacio wa vaccination ni wa ku improve tondu even ona tene ria twathoma thukuru niko kona extension services veterinary ni moka magatheca ng'ombe citu no riu program igikua
riu ri thirikari ino nenda ku revive maundu ma livestock because she healthy to increase productivity yacio ko ni ng'ombe handu ha gukamwo ikauma ikombe igiri korwo ni yathie ni upgrade uguo noguo tungihota guteithia arimi otherwise hagi undu ati undu wa introduce ukambiriria kuhurwo na maheni tutithie na mbere niki kiratuma kuhura project cia thirikari ukorwo ri undu muhuthu niki kiratuma thirikari yage kunyitithania machinery yayo gutariria a Kenya maundu maria ereka na Kenya manyite na metikie thirikari tondu maheni ni mahiuhaga muno ni mathiaga na ihenya muno gukira uhoro wa ma no uthuthuririe ni kuri mwaria oigire atiriri by the time uhoro wa ma urekira thuti umagare maheni ni makinyire kuri meguthiaga ndegwa yes reke ngwire gitu problem yetu na burudi wa Kenya twina mundu wokire gitini agituika president na njira ya mabeni njira ya kuthi kubeni andu akingirira makanithani agitwe niwe mundu ure mubonoku muno agitwe niwe wi kuthoma kirikaniro wega muno na agitwe riendete andu muno so promises iria arario borwacio thiini wa manifesto yo mari nayo ciari promises fake na kumokiambiriria William Ruto ni amenyaga ati ndena intention kana ndena kirigiriro gia gugakinyithiria maundu maria eririte andu kire kirarakaria andu thiini wa bururi wa Kenya ni maundu megie gungumania na kuya mbeca cia bururi ungikona bandu aikia ritho auga tera project ino arenda gwika kindu kiria arongoreirie ni kwathi kuhama mbeca cia muingi ungicuthirie ni marenda kwendia kindu gitagwa KICC andu mararega marauga KICC ni national heritage ndi kwendua ni marenda kwendia kibaro kia ndege ithue tutongerete kindu kiamagita ndongerete kiamagita kwa Mount Kenya jurist twina mheshimiwa Kibe Mungai na Stephen Kalonzo Musyoka his excellency turathie gotini ona thutha wa kuthi kundu gugwita ona thutha wa kuthi parliament kubeni ati parliament ati we president ena uboti wa gukanja tenders the president has no capacity to cancel tenders on gutina tender ya twikire cancelled to in the first place president tuwe uissuaga tenders no atwiriria atiriri ndiro ni ari ndiro ya ngungumanio na ari thiini wayo na nikiarauga ni amikanjire koguo ni turathire goti ni turauga atiriri ithio problem itu to adani peke yake ni turathire turare goti reviana injunction kana reviana order cia kuga atiriri JKIA kibaro kia ndege gitingienderwo mundu uriku kana uriku tondio niyo symbol ya sovereignty itu no mundu egwito mundu areto William Ruto arenda kwenyitira indo cia bururi na njira yitagwa privatization for example nyamuno metaga affordable housing irakwa thiini wa migunda ya muingi na migunda cia muingi gacoka twika atiriri ati mugunda ucio ni gucoka uthii we ta ndegwa njiro kana ta wa weru uthii ugure nyumba no we title without proper procedures ya watho marabuthira njira cia ngungio kuthi kuhama indo cia muingi itwike indo ciao ithe twathi gotini twauga maundu ma matengike thiini wa bururi uyu nikio ara igutugito mapepo kindu kira problem wengi twinayo ni ya misgovernance na ku misrule bururi wa Kenya tukauga atiri bururi wa Kenya wina katiba twathondekire bururi wa Kenya wina watho na no nginya bururi utongorue kuringana na watho uria ugite twauga bururi wina watho tugetwa tribalist makathi mageka ati makothi makoya mundu ta deputy president the people's deputy president Rigathi wa Gachagua makathi makamo impeach siro gatwarwe gotini tukonaga nginya ma judges magitunga no tuku kuthi gwiciria uria meguthondeka megucira ciro cio deputy president goria atiriri aikorwo ni kwari nebenyera ya gucirithia ya gutua cira wa deputy president mararemwo ni kuthi gutua cira wa uria urauga ni urigiriirie kindu gigwitwa Mau Road siniki na mabeni maru ni mundu egwitwa Adrian acha tukoga maheni mundu egwitwa Senator Medhu is not a party to that case not on mena propagandas marenda kureta thiini wa bururi wa Kenya propaganda cia mabeni na niko kanitha aramera atiriri learn to speak the truth good Muhesh ni ura understand kuria president aroima akiugo wathikiriria migambo miingiri projects cia thirikari karega gukinyirika thina ni umwe thirikari itu irenda Wanjiku etoro eke uria arenda okirite eke uria irenda itegukorwo igitariri Wanjiku matekunyitanira na itana thina mbere nyambe njuge barabara cia Mau ciothe ciumaga Nyandarua bara imwe yumite itura ritagwo Magumu
junction iyo ya Magumu flyover igathie nginya Thika igerete kuu Limuru Mutitu iyo ndire cira no akorwo cira ni hindi wahagirwo barabara ingi yumite Jafine haha Rugongo petrol station igaikuruka Jafine twitaga ya Rugongo igathie kaumira Kinyona kuria Muranga twi hamwe iyo ndire cira no akorirwo wahagirwo thaici barabara ingi yumite Ndunyu Njeru igathie Ihithe niyo metho ta senator wakwa na gugituika tuega kwariria mundu atari ho noni ni njui ni ahete rutha akoretwo agitindika riu nikio amakoretwo makiuga when interested party of course he should be interested party tondu na nuo koretwo agitindika barabara ethondekwo not party to the case ati bara ndigathondekwo no akorirwo mathiete makamwikira atoi no mundu wothe wi Nyandarua na moe ona Kenya eno ati metho akoretwo agitindika bara iyo ithondekwo na bara iyo ni twereirwo na ndire athondekwo bara ingi o hau ya Ihithe yumite hau ikagera Mutitu ucio wa Aberdare igathi kundu gwitagwo Gitambuci yumite Kinangofu igathi Kibibiri igathi nginya Orkarau gwitagwo Kapteni bara eruguritio maya ni president witu na ndire yarika koguo hatire cirogiririirie ni thirikari itu itwereire bara na kaga gucirikia na koguo wanji kwaga kiona ni arerirwo na maundu mari arerirwo matirakinyanira no public participation iria bunge iria niende yoete ihinda inene muno gukorwo igithondeka watho wa public participation ugie ngwatiro maundu-ini maria marekwo bururi nio thina munene he bururi tariu okorwo ni ndeto teo ya airport kana thirikari ina right ya gwika PPP no ni kihoto yuke bunge ona akorwo ni kamukunji itwire Adani arenda guthondeka airport na ikuhuthira miaka 30 twirane miaka 30 tondu ariaga mbia cigana JKIA ikoragwo na profit ya mbia cigana koguo miaka 30 ni too much ringi no tumuhe 15 no urakora ringi ona ithu atongoria turathoma ringi horo wa Adani o ngatheti-ini koguo public participation na ni wega yanjiti na atongoria icoke thie matura-ini na ngirikia nikio nginya ng'ombe irarehe ndereti hiu tondu gutire mundu uthiete akera mami witu ng'ombe yake ratheco cindano to ni ndwaruku marono andu na tugoti tweru Ketombe turuge itha na senator wa county ya Naikuru ni arikia gukinya ugo tugicoka tukorwo twiganania ithabu riri na nindirona Adrian enaga point karamu cina twacokereria ri ni gukorwo na wambe warie gakumu uongei ikikutoka tuthie na mbere githitiguo asante Ketombe turuge itha ndugathi haraya iki ni kiririmbi nitwacokereria na ikereka ria kiumia giki ria tabarira ya kiririmbi ndagitari we ni wauma kiharo he kanyamu kwenda kumukania gakume nigetha tuthie na mbere ngwenda u clarify uhoro wa ciro wa barabara ya Maumau tondu nie ndiendaga kuheana ndeto itari nginyaniru koguo ni wega heane reference number ciro cio ni ELC petition number E001 of 2024 good wa we environment court na ovairĩtwo nĩ andũ metagwo East Africa Wildlife Society na andũ angiana Kenya Forest Working Group, Africa Center Peace and Human Rights, Lempaso Yinka versus Kenya National Highway Authority. Wathiĩ ũguo gakora mũndũ ũgwĩtwo senator nĩkĩ arenda nĩgetha tuthie na mbere senator tondu ndiramenya ari acio akugitira maria reke ngũtarĩrie ũrĩa kũrĩ tondu ciro ndunambĩrĩria ira wambĩrĩrie mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria na senator approach ta wakiri ndĩmũcirĩre agĩtuĩka enjoined as a fifth interested party na ndararega bara ciakwo perfect that's what we need to be clear good senator ndararega bara yako reke ndĩmũhe ũhoro wa cira niĩ ndĩ cira-inĩ rĩu mũrenda kwaria mũtĩ cira-inĩ cira ũcio rĩ nĩguo brokete gwakwo kwa bara ũcio na nĩkĩo senator ndũgĩthikĩrĩrie rĩu nawe umenyire senator ko arauga citigakwo ndingĩmũrũgamĩrĩra tondu hatingĩkorwo he arauga ciakwo ũrĩa ndĩrenda gũconfirm nĩ atĩ
bara icio citiagite gwakwo ni tondu wa president ciagite gwakwo ni tondu kwina cira igoti agitarirwa barabara reke tuthie na mbere reke tuthie reke kwaria ma orerai no kwaria mari Nyandarua no mage kunjohera ingikorwo senate gutwika accused falsely asa arauga atiriri asa no ndangimurehe uge ati senator nake ni faith tondu he mundu ta shosho tara understand ataranyita koguo ni wega kuga atiriri ona ni ndina cira ucio na no nduriho senator reke tunyite ogeni senator no nduriho nduri wa Naikuru karibu sana senator karibu kiu ni kio giaku nigetha tuhuthie kaundu gaka gacira ri ni kanini muno reke nie ndikahuthie tondu ni njikite rugano ruru na ngoretwo ngirumwo no wega andu aria mahuranagira ihoto cia maria maturigiceirie ri nio mathiete igoti-ini mararega barabara itwikanirie mutito-ini wa Aberdare githe tigwo wakiri niguo kuri na senator ri athiete kuga barabara yakwo na nikio ndiramurugamira tondu nenda bara yakwo ngero yo githe tutiaruga turenda cira ucio ni twapraite cira ucio urike na ihenya uria kwahoteka nigetha bara ciaku bas atire wa werwa nyambura no reke turuge ngero yo ya cira reke turuge ngero yo ya cira reke tuthie riri reke riu tuthie reke horera turonire cira wa Gacaguo gikwo nginya Juma kiria kigiritie thirikari ihote guteithia metho cira uyu thire bara yakwo niki na ni nikio nyingireire ngeire cira-ini ucio ngeigereire na nikio tarakirikina ni urarikiri wa Gacaguo riu naguo ri uyu cira ri uria guthiaga ri ndukauge ndegwa njiru ndari ndegwa njiru niwe namba imwe wa cira uyu tondu ni law society ni uragiria bara ciakwo ni niwe umwe wa aria mena metho marugamirire cira uyu law society riu ri reke turuge ngero ya cira reke turuge ngero ya cira no kwenda gutheria metho ndagagituike nyite senator wa Naikuru ugeni senator wa impeachment senator oyaikirie yes sana senator na niki hoto giake tukurugaga ngero ino nigetha tuthie ikereka riu ringi ria ndereti ino mundu wothe ukoretwo akirumirira gitaru uteti wa gitaru gia gatagati ri ni uteti ukoretwo na cama muno makiria kuria kwina nditimurano ya ateti meigweta tariu ungithie kuria gwitu Limuru ri ni kwari nditimurano ya bata muno gatagati ka mutigaire Simon Kuria Kanyingi na George Nyanja hau turiganitie Kiambai kwari atigaire Stanley Munga Githongori na Njenga Karume wathie gibibiri ri kwari Peter Amos Kimunya na Wanjiko wa Muhia no cama ucio ni uthirite ni tondu wa mbara niki kiratuma tute uteti wa gukiraniriria uria tuikaine naguo ta gitaru gia gatagati first of all juge thank you ni ndo akweka mweke gaka na ngeithia andu a Naikuru ndo aria mathurite makindua senator na ngauga ni wega all the time na ngeithie Kenyans athikiriria asanti juge uteti ucio ni turawirorera especially ithu turi Naikuru ni turawirorera na ni uteti utaronania mbica njega ona hanini na ni uteti nginya wina kieha kinene muno andu ta ithui ni turaigua twina kieha tondu ungirora aria angi ni guthi marathi na mbere andu meria metagwo gikumanagia ruriri turaria nio mararua ni ndiraririkana ni ndironire ria andu marari Limuru the morning yari ugirorire group itu ya senators aria makoragwo na kuria nio marathekera it's a laughing stock nio maramathekera ngari murutire kuria garage maikenete muno magitheka riu ni uria ingiuga ni ati Ngai uria ukoragwo mwe uria witagwo etwo ahote kunyitanya gikuo giki gitu ringi tucokanire tukorwo twi kindu kimwe tondu twathi na mbere uguo ithuĩ tũgũthekererwo gũgĩkinya tũrĩkie mĩaka ĩno ĩtatũ rĩu ĩtigarĩte ya William Ruto ithuĩ tũgakorwo twĩ laughing stock tondũ ithuĩ gwitũ nĩ gũgakorwo kwĩna mathĩna marĩa maingĩ na nĩ competition ũngĩrora mũno nĩ competition nũ ũgũtuĩka MP 2027 nũ ũgatuĩka senator 2027 nũ ũgatuĩka governor 2027 ĩyo nĩyo rĩu kũrĩ mbere ya tũkĩte kwĩ mawakiri reke tũthikĩrĩrie mũndũ wĩ gĩturwa-inĩ nĩkĩ kurathi na mbere matura-ini ni ngunyita senator ogeni ni undu wa hau acererwo na njuge ndeto icio aria no anga Naikuru kwina competition bara iria ikirima-ini ni ati umwe wao ni ararutirwo giti-ini kiria mamuhete na aria marabatie mamuruirire matina muruirira na nikio nginya umuthi andu aria marutire Gachagua matiri macoka ground na ni gitumi kimwe IBC iregete gwikirwo
tondu andu ni arakaru muno metayari ona kurikoro members aria marutire Rigathi wa Gachagua metayari ona kuruta andu angi aingi thirikari-ini ino kana ona kuga thirikari ino yagire kinye mwisho kungikorwo no kuhotekeke githurano ni tondu wa ciraniro taruo hau twaria o ndagika imwe seneta atanaingira bara icio cia mau ni nyingi korwo nima ti ciraniro ireranirwo na itihingio bara icio ciothe ingire ndikwi gatigare we mwe ina cira ciothe ciina cira na cira wa Gachagua ndirauga ringi na ringi uraharakicirwo nginya muthenya wa Juma jaji matarutaga wira marathi goti-ini kuruta no president tariwe mwenye Januari ino ya 2024 okite na akanirira na ATV-ini nginya kwa mohoro kwanyu na akauga igoti ritingigiria bara ino yakwo na rucio bara iyo iroke kwanirwo ngatheti-ini nginya umuthi koguo ri Wanji kwaga kirakara wa gikuyu-ini tondu ndoi ka githumo ni kureranirwo uguo gugekwo no gwitu ni arona gukiranirwo gukaga gwikwo ndagitari uteti wakwa gukiraniriria uhoro uteti wakwa gukiraniriria ri wi na muheshimiwa Wanjiku na wakiri Ndegwa Njiru ni ari uhoro wa IBC ati agitwo guthondekwo ati nigetha andu matika impeachwo macio ni maheni kwena cira urugamitie selection panel guthie na mbere na kwihitithio wi Kiambu na cira ucio gatuithanio gwicia ni uheanitwo date ya gutuithanio a date in January na process ya guthondeka IBC ni koragwo igayanitie responsibilities kana mawira ma honge cia githirikari he wira urutagwo ni president he wira urutagwo ni bunge he wira urutagwo ni the selection panel itself na he wira urutagwo ni judiciary president wira wake ni ku declare vacancies declare vacancies then now aria magirirwo ni kuheana maritwa ma selection panel maheane maritwa ari ni PSC iheane mundu umwe National Assembly iheane andu eri LSK iheane mundu umwe Inter-Religious Council iheane andu eri na Political Parties Liaison Committee iheane andu atatu riu riria maritwa matwarirwo bunge rita ria mbere ni kwagiire na ngucanio thiini wa murengo wa Azimio he mundu wathuritwo witagwo Augustine Muri ritwa riake riaga kubwandwo agithii igoti-ini tondu hari no ngimacira nake witagwo Kokimuri riu dispute iyo igithii na mbere iyo irathiri last month itua ria tuo ri ni gucoketio cira ungi court of appeal no menye riria mundu athii igoti-ini kuga ati kihoto giake ni kiagarare then igoti ni riagirirwo ni guthikiriria na ritingitua itua ritathikiririe ria mbere menye guthiete atia kana guthiete atia koguo ti uhoro wa ma ati president niwe uregete ku constitute IBC tondu yake ni ku form selection panel mauma hau maritwo macio maneanwo mambiririe recruitment president wira wake ugacoka selection panel ria igathie iti applications ikithie interviews yagia na maritwa ri riu hau ni president yagoka na wira wake no wa kuneana maritwa bunge mathie for approval then kumagia hau na yo judiciary mehitithie koguo maundu macio mothe sure ri ndungiuga ati ni president utarutite wira wake it will be inaccurate and very incorrect yes problem ya bururi uyu mundu agwitwa Wairwa Nyambura yambiriritie nekathira na mundu witwa William Ruto muthonyere tukabota kuruta William Ruto State House niro bururi wa Kenya ukarugama na niro mathina maria twina mo makathira niki ni undu mundu ucio arumaga akibubaga he never speaks the truth siro cio raiguo gitwika ati wi igoti-ini uria ngiriritie kindu gigwitwa selection panel itwike constituted mundu ria sponsored ni mundu witwa William Ruto to mundu ucio raigua aretwa Muli ni mole ya mundu witwa William Ruto tondu ni arenda ku interfere no ria IBC ndugo icoka kwaria mundu witu ni arenda ku interfere no ria IBC ikuthondekwa nigetha akamibuthira kuthi kwia githurano gia 2027 tondu weka mathabu make wega ni arona ground ni thukite na ground ya Mount Kenya ni yathirire kura milioni 6 ni ciathirire o muthenya uria mabuthire senator wa Naikuru kuthi gwikia kura ya yes
kuthi kuruta mugathe Rigathi wa Gachagua ucio muthenya ucio maikiri kura cia yes nake ni mundu wa Mutikenya region ni waugire no na bara icio raigua ikiuma kuria kundu gugwitwa ground we tondu senator ndwirigite kuthi ground tondu andu maku matingi kwenda ku tondu we ni wa mabitiirie muno kuthi wikia kura ya yes matagutumite othi gaikia kura ya yes itira mu ni undu wa competition ujumbe no wa vote yes kana no ni undu wa marakara maria andu menamo marakara na matuku ya makoragia atiriri anga ithui no tuthure mundu macoke mathii mabuthire mbeca athi arutwe tondu maundu maria mekikire senate tondu ndari kukuma kiambiriria there was no justice at all bia nicio ciabuthikire senate yange kwira mbeca iria we mwene averwe na tondu we guku muthenya wa muthe no akwire mundu arigo kuma milioni 10 wakora we muritu muno karingwa kindu 20 so in totality thirikari irabuthire kindu 2.5 billion cia kuthi kuruta mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua na makibuthira 2.5 billion Kenya mbere Kenya mbere ndauga approximate ni akwegweta muno ngwera kandi mwike ngwera kandi kandi munengereria ruwai ni ukunina na second 10 ndinina second 10 aya reke anu ma understand mathina maria me ground priority ira ina Mukenya thaa ici ni anina niro magoti make tondu nirari magoti munene muno ciana itirathoma thukuru ya university tondu help ni okire igicenjua anu matirabota gutwika treated andu ni guko marako ni ndu wa cancer na dialysis ni ndu wa system ire twari nacio mundu wicirigi ni muke gukira andu aria mangi no kire agicicenjia senator ni ndu wa kugwetwo muno na nige wakirire wakiri ni no urari murata wa kuri turatigarire na muthenya ura raikirie yes aca reke rujuge nake na muno senetoka to ni anona gwa guikia marakara make naki no ruwe wakirire ni gwenda rore kamera eli andu kanena solution ingi tuga 2027 oi ageota kuruta William Ruto yako iko kamera iko ogwo riu niguo ndirenda tondu riri tariu nie ndi senator ri wira wakwa ni wira wakwa ri thikiriria abo thikiriria tugutinda tukiuga uguo miake wethire turi wa nie wira wakwa wa senator ri ni kuhakikisha kigina ni giakinyira thiini wa county government na nikio ronire ni ira kana ni iyo turari kuria kiria state house gicaina niguo mbeca ciume national treasury cithie the county government riu ni wira wakwa ni kurumira mbeca icio ndige ni ciarutira development ya Rigathi tondu riri ndarega gwika uguo ri miaka 3 iguthira kuria jaguritwo ri gutigukorwo bara gutigukorwo ndawa gutigukorwo mathibitari governor ni uhetwo power cia mbeca iria turagaire nijo ni iracokire thi hanini tondu twahitukitie 400 billion no rirokire 387.425 billion no mbeca icio nicio tukurumirira ithuĩ tutigene cieka atia nacio CDF iria MPs iraheo ri to make sure nacio ni twathi senate tware watho cia gucinina niguo education ikorwo free senator ni wirika guthie ground ndangikinya ni guthie kurita thiaga ihana atia ni ground yakwa ni njega ni reke ngwire before jikiora ndekire I called public administration na wakiri ni acionaga na wothe makinjira go and do andu megana makwiri othi gaikie kura ya yes ni othe na nderirwo guo na riu ni ground yakwa ni njega no riu ground ungirora kuria kurahurana ni ngugucokera ringi ri ni mundu agicira 2027 ndirirakinya ni tweterere naya no maregire kwira our brother a resign uririkane maithira ma brother ati niguo mamutwarithie igoti-ini ni undu wa mbeca iria ikiriagwo magoti-ini I'm telling you makituma a lose the benefit cia gukorwo the deputy president of the Republic of Kenya mawakiri macio mawakiri ani ndu nyanagirira kwanirira mugosi watukureke ndi gucokia bara wokira njugi atiriri abunge matiana bakwa nigetha mathi magabitukie motion ya kuimpeach Rigathi korwa senator we mwene ndana bakwa nigetha athi agaikie kura ya yes
tutingiakinyire kuga ati Rigathi ni agiro ni kurwa resign. Ndagitari. The most painful thing ni riri ati Rigathi ndanatuika impeach. Ati ni ayete mbeca cia bururi gutiari na charges cia kuya mbeca cia bururi. Gutiari na charges cia ungumani wa bururi. No na maruru wakirire we waweru kwenda kwira wakiri atirire kwenda kwira mawakiri maya atirire ndona ta seneta ataramenya ndona ta seneta ataramenya wakiri ni wao we ni wa president no ne tugathie ndirameta mawakiri we ni wanyu ona ndiramaka kana ni tukana ni mawakiri uria wina wira ni na mheshimiwa wake ona ndiramaka ni ndio ona seneta horera twacoka kuma bureki-rĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũrĩa tũgũthiĩ na mbere no nĩguo tũthiĩ bureki reke ndagĩtarĩ atũtware bureki no waigua nĩ uga CDF ĩthire senator reke ndagĩtarĩ nĩ wendũkĩcio nĩ ũkorwo senator nĩ ndagĩtarĩ wĩkĩrĩrie rĩu na ndũi wakirire gwa Njirũ nĩ nyendaga kũmũtara tondũ ũguo kũrerwo rĩ ase nĩ ndũngĩtara watarire president ũru na he kaũndũ wakirire gwa Njirũ oigĩte mwaka mũthiru June 23 akiuga atĩrĩrĩ Twitter-inĩ, how did we end up with this Mathira Bushman as our DP? Huyu alitolewa wapi? Oyo. Does this DO ever listen to himself? Oyo. He's only a man with a more like brains that rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ rĩu tũtĩ June rĩu twĩ December mũrutĩte Rigathi rĩu ndakũra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watetagĩra Rigiji rĩa twarĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩ nĩ ũyũ he mũthenya oririo kĩũria nĩ jaji tondũ uga hĩ jaji meherie mathiĩ kũ atĩ tondũ matiracira wega kĩũrio rĩu rĩ mahĩtia ma jaji nĩ marĩkũ nĩ ũrĩa acokirie augire the judge is so close to his wife ati jaji ni akuhanire jaji na spouse wake ni mendaine muno ucio riu niguo oiro ore matwarire kuria igoti-ini na nikio no nginya mambia ngaukire na riu ri uria kuri ni atiriri wakirinde gwa Njirũ ri etagirira ndarikia na ma client akoya tariu ni aroire client wari wako witagwo Karungo wa Thang'wa riria agithitio kurugamanira ndamuciririire to nä atuä ndangärå hä ya gä thurano rä u harä hau rä kä wakinya hau ndenda kwä ra atä rä Njirũ nä getha thiau reke atirihe nä getha ndä mwä re atä rä rä hau gacä kau aragera rä hau no ho twarä na tå kiuma ho twetaga Ngai na mä hehu koguo gacä karä kå kau rathi ugeretie client yaku othe rathi maikitie irima o client wanyito ukahiũrio gaikia irima mweci niguo tuthie bureki very dangerous ndaigua senator kwa hini nitanaigua wega auga CDF yagĩrĩire thire ndĩreciria mwĩroreri wa kĩrĩrĩmbĩ handũ hothe arĩ thaa ici he mũndũ ahaica pressure amenya ũrĩa ciana iheagwo basarĩ na cukuru ta rĩu grade 9 thirikari ĩraugĩte nĩ yaka irathi 15,000 na niĩ kĩbĩbĩri thaa ici nĩ ndĩraka grade 9 na korwo CDF ndiumaho aciari maretagio 10,000 icio o mũciari nĩgetha make kĩrathi koguo CDF ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũnene mũno na nĩ wega kũmenya CDF rĩarĩ rĩciria rĩa senator wakwa wa kabere engineer Mũriũki Karwe ĩyo ĩrakuonia Nyandarũa ĩrutaga maseneta membere muno kä å kå ria wa bå na koguo CDF ĩrutĩte wĩra mwega nĩ yakaga irathi nĩ ĩkoragwo ĩgĩtwakĩra maborithi kwa macibũ kũrĩa andũ mathiaga gũkorwo makĩaranĩria na maũndũ ma thirikari na koguo ona meciria mau ti meciria ona twagĩrĩire ku entertain na wakirinde gwa Njirũ arauga mũinũke CDF nĩ yagĩrĩire gũthira good hau nona ndereti ĩyo nĩyo tũracoka nayo wona twamerwo matemo ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie wona ciehanda thaa 3 Rais akiingia Kisumu anaenda Wajaruo wanapiga changwe na vigeregere anaacha bilioni 1. Akienda huko Taita Taveta
wataveta wanapiga vigelegele, wanakamkaribisha, anaacha bilioni 2 huko. Rais anafika Embu, anapigiwa kelele, anawaacha bila kitu. Sasa jameni, sisi ndiye tulichunga hii ng'ombe. Sisi ndiye tulilima shamba. Tutaachia wengine wafune hiyo shamba? Sisi ni wajika kiasi hiyo? Ni motimio rekoro wa umira mugunda mucie gwake akora hindi ya magetha. Bas cio ni mubunge wa Laikipia ya irathiro tagwo Mwangi Kiunjuri niki wamuhea ndirona ukiinia mutungu kiuria kiria giatuma thake miarie yo ni tureiga ugwatine wa gutuika marginalized ni tondu wa kurega gwika kunyitana na thirikari na kuminyitirira hari gukinyaniria mitaratara yo thii wa na mbere. Wa mbere ni kiha muno atongoria mena experience ta Mwangi wa Kiunjuri akira andu akiogwo na nitwagirire gukorwo tugitongoria andu na njira iria njega. Vigeregere tumepiga miaka 2 ithu turatugaga vigeregere miaka 2 ingihea no kibeberi ye ikabara ya gitandunyu njeru ndinako tuigite vigeregere kogwo na twaga kuga ndiakitwo kogwo ri turi aruti aigoti na turi aruti aigoti ri bururi uyu ri na nitwathuranire ri gutingitwika ati nitwacenjia gatiba riu twatuika banana republic ati president arigayaga kuria hurirwo ruhi kana kuria ainirwo mau ona ni meciria matagire gukorwo era ino turi na hihi no nyende gucoka handu uyu ugire ni ndahenani uhoro wa IBC ni wega kumenya ati the bus stops at the president kibeberi kwi maundu maingi no mwisho hari handu wa njiko ari fatara kurugamirira hindi iria kwari na post election 207 ni gwekirwo ni commission ya Krigira na andu aingi nginya mawakiri uhoti wa gukanekora hau ringi na IBC ikirwo ikoragwo ikifomu ta miaka 3 before na jaji Maraga riria rateanire uhotani wa Jubilee just the other day ni ugire githurano ni kiega kuringana na mitaratara election ni njega kutwarana na mitaratara kana process ni kindu kia bata riu umuthi twatigi miaka 2 na mieri tutire na IBC tigo kiuga no agikorirwo hari andu mataretigira gukanagia na violence kana marakibanga violence silently hatire gitumio giothe gia gukorwo gigituma kwirwo ati kwino ukano nikyo gutari na IBC Dagitari horo IBC ri ni horo very straightforward na andu ni maragia maundu maingi makauga atiriri ati the buck stops to the president twina katiba njeru ya 2010 na president he mahinya maria namo na hena mahinya maria atari president ndangithie kuruta wira utahetwo ni katiba ndangiruta wira mugaru na order ya igoti ona angienda ndangi appoint IBC contrary constitution wakinya maundu maya mangi marero ma barabara ri na mundu ndakura barabara ni ndugamie no kwi barabara itarugamitio ni igoti cia kibebere kwa mheshimiwa na itirako nake no nyene mheshimiwa ambirie ku benchmark na atongoria ari angi mararuta wira na njira roneka tari ungithie Gikuyu constituency barabara ku cio irio guo riu no wega riri no wega no makaroraga maundu maria mekuo kimwe nigetha tugie na reality kimwe tu nigetha tugie na reality cira wa IBC wathi na mbere na gwikirwo ri ni kuga 2027 gutikagia githurano riu yo ni judiciary yo ni judiciary tu wira wa president ucio ni wira wa judiciary ucio ni wira wa judiciary na cira ucio ubainitwo ni undu wa riri mundu uria faidete cira ucio ri arachallenge arauga atiri selection panel ndiri na representative of the disabled riu igoti guciro rirathikiriria reke njuge atiriri umuthi ni uturetere tukunie guku studio na gutikina thina ni thukiria kudiro na tukunie tutu na twikare ona tutiro tukunie ro ugu na komerera nayo ni mbere komerera ni gukinyete mbere utureterete ngera kuga atiriri mieri ici ndaigwe kiario ni mundu egwitwa Mwangi wa Kiunjuri mundu ndatite muno kabere karari na bau ni miarie bana ta ya mundu urate CBC arate CBC niki ni undu mundu tara internalize ati bururi yitu ni ukurite ni tumete bari ati uratuika ati no nginya tuike gakunia ta tungi twi guku kana tungi twa Gikuyu ati nigetha uthio bewe kindu ni thirikari we cannot be transformed into beggars ati twinagire mundu nigetha tube development gatiba kaka kaitu twathondekire twaugire resources irigagwa ni parliament
no parliament ira twene otha ici ni parliament ya twikire captured ni mundu agwitwa Mr William Samoei Ruto ati parliament muthenya wa mundi ni extension ya executive nikira igwa atiriri we waina muno wa dance wega muno waina kasongo wega piu ugatwika atiri we ni ukubewa development nikira igwa ati turero tuthi tugeke benchmarking gikuyu kwa icungwa ni wega andu akibibiri ni mamenya niko rekeje kijuga atiriri bururi yoto kathi gwikia kura ucio Kimwangi wa kirira narikanu atiriri mundu ro arugamagirira interest citu thiini wa thirikari ni Rigathi wa Gachagua ucio no arari maitho ma Mount Kenya region rira muramurutire murekira mundu ungi murekira mundu ungi trustee witu ni ararutirwe thiini wa thirikari na kiu nikio gikwite mburitatha na kiu nikio kirakaritie andu angiratwira atiriri ni ekuthi gwikira ni ekuthi parliament a make sure ya thondeka watho parliament ituike completely autonomous na independent away from the president kile kianjugia atiriri problem ira ingi twinayo ni ati twathurire tukege tugitwara parliament kagege gatena meciria mako kareterera mundu itoire murutu agaciririe kathiga ka implement next election we have learned our lessons in a very bitter way. We are not going to repeat this mistake. Senator Bealie. Ai kare wa tiora kare ora ga yama. Kenya be juga mwe. Kei tuthikiririe senator. Senator aguthikiriria. Ndari na mandate ya andu. Good leaders. Matikona attitude, makona standard. Uni ndingigucokeria I have my own standard. Oyerumana ugore othe okwendaka but the year it is only 2027. Only 2027 they make sure Nakuru yakwa nekirwo maundu maria magire ndindekane namo ndigene mekirwo wamuya the same ikore gwika kiviviri gwikirwo thitima ikane ciekirirwo iria cia kunyonetwo one morning icio ciekirwo eu ni ona tutikoina ona gutiri gacungu tukoina we will demand what belongs to us na ni uria nguga ni atiriri ndira ndikoina maya mena any other solution we have ya gutwira uria tungicenjia katiba ate tutiga ate githurano gikwo mbere ya 2027 the other thing ni niguo njuge tutige guthikiria mawakiri ma muno gikuyu tunyitane riu ndira senator ndaramenya wakiri wao ciamia ciothe riu ciamia kimwe ciamia ciothe riu ndikwenda kuigwa mawakiri ma ene mu riu ithuĩ tukwenda tukorwo united as the Kikuyus the Gemas niguo to demand what is ours na gitu ni development no tutikwenda kumenya who is who ithuĩ turenda kumenya development na reke no ndungi wakuga ati IBC gutiri mundu we above the law no turi tweke tuthinege na ithuothe bunge tuthi tuge ni turamienda senate no gutiri mundu above the law gutiri mundu ungikiria githurano 2027 gutiri mundu ena power no go mukuga ati ithuĩ no tuthi tuongerere miaka ithuĩ gutiri mundu ungiongerera even a day maundu mai ma IBC ni maundu gutiri no rwa mission eke irehwo no ciothe turuka tugithĩtie maundu ma IBC ni maundu that bill ni auke guithĩtio no tutigathikirie mawakiri Kenyans reke ithuothe tunyitane ithuĩ as Kikuyus to demand what belongs to us development na riu tumenye atiriri na riu tutigathikie mawakiri no igoreta andu tugege tumenye twina new deputy president uria riu na umuthutha ni makari ithuĩ tumenye ucio niwe na tumurumirire na after that tugie atiriri we ni watuika deputy o niguo turenda we demand what belongs to us wende kwari kaundu kanini ka IBC njugi atiriri IBC ni twaria na ndegwo ni araria niguo ndenda tuyuria atiriri ama tingetuonia yule waweru ni orerai we need unity uria kari jinsi kindu kimwe jaruo ci kindu kimwe Kakamega na aria ona gikuikwenda ikuru kindu ndegwa na senator no twita tukunio twita tugege ndegwa na senator riu ndenda tuyuria atiriri moving forward yes turumirire barabara iri kwa njiko wa muhia moving forward promise iria andu mereirwo na iria possible ni hingio bara cia mau ni ithondekwo bara ya Gitandunyu njeru ni ithondekwo
mai meranĩirwo Nyandarua, damu ya Kĩrĩma, mai ma St Luke, mai ma Marewa dam, mai ma Nyandarua mothe na nĩ mwĩ nginya ithuĩ nĩ tũheanaga mai Nairobi nĩ tũreherwo mai mau. Okorwo nĩ barata icio nĩ cithondekwo. Gĩthomo nĩ tũtige kũrora gĩthomo o section ĩmwe tu university o ũhoro wa bithi. Component ya gĩthomo rĩ nĩ very wide. Mwana ũcio wĩ university nĩ arabatara sustainability. Mwana ũcio nĩ arabatara hostel, cukuru university iria itarĩ na hostel cia kũigana, mwana arakombora nyũmba, nĩ ũrakora mwana ũcio nĩ ararĩa. Koguo tũtingĩrora akorwo nĩ ũhoro wa university atĩ banding ĩno ĩrekwo nĩyo ĩratũma atĩ hihi gĩthomo kĩrwo nĩ kĩega. Naho no nyende kuga atĩ banding ĩyo onayo nĩ tũrami suspect mũno. Nĩ harĩ na research ndĩreka gwakwa Kĩbĩbĩri tondũ nĩ tũrona kũndũ kũmwe ta Nyandarua banding ciana nyingĩ cikĩtio grade 5 atĩ tondũ twĩna mĩgũnda mĩnene na ũrakora mwana ũcio rĩngĩ baba ao nĩ watchman arĩhagwo 10,000 na mwana agetio rĩngĩ mũciari ciringi 100,000. Ũhoro wa SHA nĩ ĩrwo na nĩguo njugaga o hĩndĩ SHA korwo nĩ ĩrakũra igego ĩkũre igego tũrĩone ĩtige gũtinda ĩkĩrwo ĩthomithanio ĩkwo SHA ĩrute wĩra akorwo nĩ ĩraruta maũndũ mau mothe mangĩkwo rĩ rĩu no tũcoke twarĩrĩrie. Ndagĩtarĩ tũkĩrĩkia andũ nao merwo ũhoro wa ma. Thirikari no ĩkorwo ĩtekĩte maũndũ mothe nĩ ĩkĩte no kwĩ marĩa ĩkĩte. Marĩkũ? Mũtu nĩ tũĩ ũrĩa ũroima, nĩ tũĩ ũrĩa mũtu ũimaga 2022 thirikari ĩkĩingĩra, nĩ tũĩ ũrĩa mũtu ũroima, affordability ya mũtu ĩho. Maguta nĩ tũĩ nĩ magwĩte, nĩ tũĩ ũrĩa moimaga. Petrol station ĩyo ndũroneka. Rĩu mũndũ ona angĩenda kuga thirikari ta wĩra ndangiuga maguta matigwĩte ona angĩenda kũhenania tondũ billboard cia maguta ciũire kũrĩa njĩra-inĩ. Ũhoro wa ũrĩmi fertilizer nĩ tũĩ ĩrauma 2,500 ĩrauma 7,500 na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa support ĩrĩa agricultural sector ĩhetwo nĩ thirikari tũgakorwo twĩna increased production igathiĩ igũrũ nginya mwena wa gũkũ kĩrĩma-inĩ, mwena wa Nyanza. Rĩu for the first time Kenya nĩ ĩrahotire gũsatisfy requirement yayo ya cukari locally. Na ũndũ ũcio naguo nĩ ũratũteithia na njĩra ĩngĩ tondũ rĩrĩ indo iria ciothe tũragĩraga nja wa bũrũri tũkainka expenditure tukagũra indo in dollar form. Rĩu bei nĩ ciũkĩte thĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiragũra indo nyingĩ nja ũrĩa twagũraga. Rĩu dollar nĩ ĩhotete kuma ciringi 162 163 ĩgoka around 129. Na rĩu nake ũrĩa ũrathiĩ ku import indo nĩgetha oke endie ta mũbiacara rĩu nĩ maraigua benefit. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ plan ĩrĩa ĩho ya thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na effect ciayo tondũ ici nĩ policy nĩ program cirekagĩrĩrwo foundation. Matunda already nĩ twambĩrĩria kũmona so far na maũndũ marĩa mangĩ okorwo nĩ ta shift ũhoro ũrĩa warĩho mbere nĩgetha tume gwa shift nĩ twana NHIF. Challenge ĩrĩa yarĩho ya NHIF contribution ĩrĩa yamĩkagwo only nĩ andũ arĩa employed na andũ arĩa employed bũrũri ũyũ rĩ nĩ less than 15%. Koguo ĩgakorwo mbeca iria ironganio nĩ nini gũkĩra mahitaji marĩa marĩho ma gũthondeka mĩrimũ. Rĩu kũndũ ũcio rĩ reform iria irekwo rĩ cia kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩ harĩa rĩ nĩgetha mũndũ wothe akorwo ena opportunity atĩ angĩthiĩ thibitarĩ nĩ egũthondekwo. Nĩ system njerũ no ĩkorwo ĩna tũndũ tũmwe tũnini tũtararuta wĩra no andũ arĩa aingĩ marathiĩ thibitarĩ marathiĩ magatangĩkĩrwo na arĩa mataratangĩkĩrwo makerwo ũrĩa megwĩka. Ndegwa way forward nĩ mu Kenya na andũ arĩa maratũthikĩrĩria mamenye problem yao nĩ kĩ. Problem ya andũ itũ andũ arĩa tũrathikĩrĩria nĩ misgovernance kana bũrũri ndũratongorwo na njĩra ĩrĩa njega. Koguo problem ĩrĩa nene mũno twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na no nginya tũmenyere tũkũmĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto tondũ ndĩratongoria bũrũri na njĩra njega. Na ndũkamũgwete rĩngĩ rĩu ũkinyie hau. Mũndũ acio mothe rĩrĩa mũgwete nĩ ũndũ wa kũmwenda. Mũndũ acio mothe tũraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Waweru. Rĩrĩa bũrũri ũyũ ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo discipline ya governance mũndũ acio nĩ marĩcenjia. Nyene njuge atĩrĩrĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno tũratinda tũkĩaria ũhoro wa ABC tũtieterere ABC peke yake nĩgetha ĩgoka gũtwĩkithia gĩthurano peke yake. Nĩ tweterere ABC nĩgetha yũke ĩgayanie mĩbaka. Na rĩu ũrĩa tũkinyĩte ta rĩu kũndũ ta kũndũ gũgwĩtwa Ruiru ithenya rĩa mũmbunge wa Ruiru athi akauge nĩ arenda constituency ciake ĩgawe ABC ĩbĩtũkio nĩgetha constituency ĩtuĩke ĩgawe maita merĩ
wira uria onire wina priority ya mbere ni kuthi wikia kura ya kuthi kuruta Rigathi wa Gachagua wa bici koguo we have misplaced priorities ngirikia njuge atiriri nigetha buru yo itu thi na mbere no nginya twithuthurie tubana ta aikia akura tiurie tungienda bururi utongoru atia na turikana bururi itu ni ratonguru na njira ria njega na tugie na anje ya kuga atiriri our country has been misgoverned by Mr. William Ruto niko yana kamwe kangi Senator jugia atiriri utire kamwe kangi tumathaini ma mohoro nima kundugita kwa Njororoko kanitha wa PCA Njororoko na ndatumwo na ngeithi nyingi muno ni atongoria akanitha cia PCA na mauga njire andu agema niyo Gikuyu Embu na Meru na Aikamba mebaririe na mamenya ati thu yao ni andu aria maratongoria thirikari thaa ici. Senator thank you ni nani gwĩcia ngweka ũrĩa mheshimiwa Pakiviviria uga atĩ ithuĩ tũrie thirikari indo iria yatwĩrĩire tũmĩũrie ndĩrona wakiri akiuga atĩ ndĩkũhota gwĩka wakiri ndũngĩhota kuga ndĩkũhota gwĩka tondũ kwĩna minister wa education kwĩna minister wa water kwĩna minister rĩu acio nĩo tũkwĩra tondũ mathurirwo ogo matigũtũnengera maĩ marĩa magĩrĩire kĩrĩa no nĩ ngwenda kuga additional thĩinĩ wa mbeca iria iraingĩria kaunti thĩinĩ wa mbeca ndegwa nĩguo tũrĩkie thĩinĩ wa mbeca iria mwaragĩrĩria mũtethi mwĩre kĩndĩ kĩrĩ wa mwarĩrĩria mwagire mũkũruta Gachagua nĩgetha mwĩkĩre kĩndĩ kĩa mwaragĩrĩria mũtethi mũmwarĩrĩrie ndegwa Senator ithuĩ rĩu ngwenda kuga additionally thĩinĩ wa mbeca iria ciumĩte kaunti rĩ tũratũrĩte kaunti last 2023 2024 twatwarĩte 385 billion thaa ici nĩ tuongerera bilioni 2 na rĩu rĩ ti story nĩ mbeca niĩ nĩ cainĩte ciakwa cia Naikuru wakiri na mandũrĩte gwete gĩtĩo no ndũngĩũka atĩ seneta ũndũ William Ruto areka bũrũri wa Kenya the country is down Senator no arĩkia aca ndirĩkĩtie tondũ ndangĩreka mbeca icio rĩ already nĩ igĩte kaunti ci kaunti rĩu ithuĩ tũcirũmĩrĩre thirikari ya Gachagua mũico thirikari rĩ ĩgũithie mũtũrĩre wa andũ yani cost of living ĩgũithie na atĩ gũkĩrĩte more employment nĩguo andũ othe mahota gwĩkĩra security ya Gachagua tukĩrĩkia na support industries. Senator ni important for all of us the Kenyans security ya Gachagua thirikari itu ĩmĩhe kipaumbele tutikwenda ndeto ta icio turonire Limuru okorwo ni borithi okorwo iwira na ni yasainĩtwo igatuĩka responsible kuonekana maundu ta mau no Kenya ta kuria muiki maugire mete ari kuriirira Rigathi wa Gachagua angikona thirikari no netukona ona microphone yaku ne andu matirongi maika andu matirongi maika na tuthikiria mawakiri ta mama gutu ati constitution microphone cianyu re ni ciahorio ona ngwendaga Senator ngwendaga tugie sekondi 10 na ni warega ngwendaga tugie atiriri we nawe tondu murugamiriire andu na ni murona titoingira kimera-ini gia Christmas ye sekondi 10 tu tumangeithi cia Christmas kuri andu agibeberi na Nyandarua yothe Merry Christmas mwaka mweru mwega na tukimuwishi Merry Christmas ona ugiteri thirikari imuhe Senator ona ni andu akwa Naikuru na Kenya yothe ndamawishira Merry Christmas and a Happy New Year na andu aitu ndamuthaitha mutigathikie mawakiri magitwira ati katiba ya 2010 ati ndiraruta wira iyo ndio turarumira na ndio ikereka ria kiumia giki na tabarira ya kiriri tucemanie kiumia twerekeire andu ni handu rothe twanyitanira na gukurehera umemerekia wa muthenya wa umuthi gia na hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.